Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa Stephene Njaũ Mbũgua, mũndũrũme ũikarĩte njera mĩaka mĩingĩ ma. Gũkũ ndokire 2006. Ndinyitĩirwo gũkũ, nyitĩirwo Kamĩtĩ Nairobi. Nĩkuo ndanyitirwo 2006 nĩguo ndanyitirwo mweri wa 11. Arauga mũtũrĩre wa njera ũkoretwo ũrĩ mũritũ ũtarĩ na wĩki. Kuma 2006 nginya thaa ici ngoretwo thĩinĩ wa ũkuta ũyũ wa njera, na nĩ kũndũ maica me maritũ mũno, tondũ gũkũ wĩkaga ũrĩa ũrerwo no ti ũrĩa ũrenda, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũkorwo ũtarĩ na ũhuru waku wa gwĩka ũrĩa ũrenda. We ũkoraga nĩ ũhingũrĩrwo thaa iria ũrĩenda kũhingũrĩrwo, cia kũhingĩrwo nĩ iria thirikari ĩrĩenda. Koguo we wĩkaga ũtũraga mũtũrĩre o ũmwe ũrĩhingũrĩrwo menda na ũrĩhingĩrwo menda kũrĩa ũrĩrĩa marenda no ti rĩrĩa we ũrenda, kũnyua no taguo. Indo ciothe gũkũ thĩinĩ kwĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, na nĩ ũkoranaga hĩndĩ ĩmwe kwĩna maũndũ mangĩ mangiumĩra, ũgagĩkoraga kwĩna taharuki, maica magakoragwo me maritũ mũno thĩinĩ wa njera. No kwa ihinda rĩrĩa ngĩikarĩte gũkũ nĩ ngeretie ngakĩyũmĩrĩria na ngagĩkorwo nĩ ndĩrakĩgeria kũingĩrana na maica macio nginya mahinda-inĩ maya. Mũndũ ũraiga atĩ nĩ ekũingĩra njera, atĩ nĩ egwĩka ũndũ nĩgetha aingĩre njera rĩ, nĩ kũrigwo arigĩtwo atĩ njera yakĩirwo arũme. Nĩma njera nĩ ũguo, no arĩa me gũkũ rĩ nĩ kũrĩra mararĩra, mena kĩrĩro. Nona tondũ ndũkahigwo no arũme makĩirwo, ona kwĩna cia atumia onao mekuo. No mũndũ ũrĩa aingĩra njera aingĩraga kwa mahĩtia, na ndagĩrĩire gwĩciria gĩthemba kĩu. Mũndũ ndagĩrĩire gwĩciria atĩ nĩ gwĩka gĩko nĩgetha ũingĩre njera yakĩirwo arũme. Ũgũka gũkũ ningĩ wanjĩrĩria gũkaya ta Njaũ. Niĩ nĩ gũkaya ndĩrakaya ndagĩka ĩno. Ndarora maica makwa ndaingĩrire ndĩ na 27, rĩu ndĩ na 43. Ona na rĩu rĩ ndarora rĩ nĩ kwanjĩrĩria mũtũrĩre wakwa nĩ ha. Nĩ kwanjĩrĩria ndĩrageria gwĩciria, nĩ kwanjĩrĩria kũhigwo ndaima haha rĩ, nĩ kwanjĩrĩria mũtũrĩre wakwa rĩngĩ. Nĩwona nĩ gĩthemba kĩrĩa no maica maingĩ mũno no ũte njera nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini, nĩ ũndũ wa meciria manini ũngĩhota gũ-control ndagĩka ĩmwe, tondũ no ũhote gwĩ-control thĩna ũcio ũrakũgia rĩ kana mũndũ ũcio ũrakũgia rĩ ũmweherere. Ona ikarĩte njera mĩaka ĩyo yothe ndarĩ na mũthenya wa kuma njera. Ndirĩ na mũthenya wa kuma, niĩ ndirĩ na mũthenya wa kuma. Gũkũ nĩkuo igoti nĩ ndathire appeal ya mbere, appeal ya kerĩ na ona appeal ya gatatũ, na rĩu ndirĩ handũ hakĩrĩ mũthenya wa kuma. Nĩ gweterera njetereire rĩrĩa Ngai arĩenda nĩguo ndiuma, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ndirĩ ndona kaburi gũkũ ya mũndũ wagĩthikirwo gũkũ atĩ nĩ akuĩrĩire gũkũ. Gũkũ mũthenya ũmwe nĩ ngaima. Nĩ ũtũũro mũũru mũno wa gũtũũra atĩ we ndũrĩ na mũthenya ona ũmwe wa wĩrĩgĩrĩire ũkaima, tondũ nĩ ũkoragwo wĩna meciria-inĩ maku nĩ ũtecekaga mũno, tondũ o wĩta mũndũ ona ũhere ũtarĩ na mũthenya gũtirĩ mũndũ ũkamenya nĩ waherire. Ona ũkorwo wĩcokere atĩa worimeinaga atĩ we ũraikara o ũguo wetereire hatarĩ thikũ ona ĩmwe ũgakorwo wa kuma njera. Nĩ arĩkĩtie gwĩtĩkia kũna atĩ nĩ kũrĩ njera. Andũ acio matetĩkagia nĩ kũrĩ njera, njera ĩkuo, na njera mũndũ nĩ okaga, na mũndũ okaga tarĩ itherũ. Wĩkoraga gũkire njera tarĩ itherũ, ũkona nĩ waingĩra, mũndũ aingĩraga ũkĩona wanjagia kũinũkĩra borithi, wanjagia wĩ police station ũkuga no ũrainũka, wakinya rũmande no ndĩrainũka, ũgathiĩ ũgateo nĩ cira nĩ igoti nĩ ũkohwo no ndĩrainũka, ũgĩũka gwĩkora ũgakora nĩ wanina appeal tarĩ utaniĩ, ũgakoraga rĩu we ndũrĩ na mwĩhoko ũngĩ na we wĩ wa njera na maica maku me njera, na nĩ ũgũte maica maingĩ mũno, mahinda manene mũno mũno mũno. Ingĩaga kuma no ngũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa mariumaga na kũmahe gĩthomo kĩrĩa ndĩ nakĩo na maũndũ marĩa thomete, na ndigwĩciria no njage kuma, tondũ andũ nĩ maimaga. Ithe ndiakwĩragwo gũtirĩ kaburi, nĩ nyonaga gũkũ andũ nĩ mayokaga na makaima. Tarĩ tũrarĩ aingĩ mũno andũ arĩa twakĩrĩ na ũkondemu, na nĩ marakũragĩire na wave ĩrarĩho ya petitions, na aingĩ ao matirĩ gũkũ. Koguo ndĩ na mwĩhoko mũno mũthenya wakwa naguo nĩ gũkinya. Na in fact my co-accused ũrĩa twathitangĩtwo nake ndarĩ njera, nĩ arabahatikire hĩndĩ ĩyo petition yake ĩrathiĩ through, no yakwa ĩrakorwo ndĩthiĩte through. Koguo nayo bahati mbaya nayo yakwa ĩrahingĩrĩrio nĩ decision ya Supreme Court ĩrĩa ĩrarutirwo recently nĩ Martha Koome.
tutire twacoka communicate nake kuma athie tondu namba yake ya thimu no igwe ni yagikire ni yakiuri ni twaranirwo nake no ngwiciria hari a catch up maisha no ke hihi akija no ndimwire riu etagwo Paul Ng'ang'a no ndimwire kuria thiini wa raia aririkane o maũthĩ maria tuoneire Njera koguo ndagagicoke haria twakiri. Hihi niki gia kurehire Njera? Thabarĩ yakwa ingĩra Njera yanjĩrĩirie muthenya ũrĩa ndaingĩrire thiini wa crime, na crime ndaingĩrire ni ũndũ wa gũkorwo ni ũndũ gũtũngana na rika. He mwanake ũmwe twacemanirie nake nĩ ndidikanaga Mũnyũ Road Nairobi, ari ndĩ mũnini, ari mujesi, ari KDF, no ndiũrĩ agĩkire agĩthiĩ akĩbutwo. Rĩu twacemanirie nake ni anjirire ni ndamwita rũrũ model mũndũ mujesi, akĩnjira hihi ũkatũgũtware handũ. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ andwarire harĩa ngara na agĩthiĩ akĩnengera pistol ĩmwe yarĩ court yathiũrũrũkaga, yarĩ ya court, akĩnengera ĩmwe na akĩagĩkua ĩmwe. Harĩa ndwarire koja tũgĩthiĩ tũgĩtũngana na anake angĩ erĩ, na hau niho twathire kũrĩa Limuru, na twakinya Limuru hagĩkorwo rĩu ni makenyonia handũ gate-inĩ tũgĩeterera mũndũ, tukiruta bunduki, tuona twaruta bunduki. Rĩu ĩrĩa ndanetwo rĩ nĩ ndanete arĩa twarĩ nao maruta bunduki ĩrĩa mũndũ ũrĩa agĩtherenda, tukioya ngari na tukianjĩrĩria gũgĩtwarithia. Na hau nĩ twetia mũndũ ũrĩa uma na ngari mbeca na thimũ, na kuma hau rĩ gĩtuĩka tukianjĩrĩria rĩu tugikorwo ni twamenyana na andu angi, na kumagia hau tugikorwo ni ndaingira kiwango-ini kia uici. Gikorwo ni ta undu twathie riu tondu mbeca ici ni irakioneka ri, urathie ugaiciria na ihenya, na mutiko ni ucio ni wa guthie kuohia andu gate-ini ciao kana rucini makiuma magithie wira, na mugakiingira mugakimatunya ngari na indo na thimu. Kiari gicanjama agitabania ngero iria ikumwerekeria Njera. Ona gukuhe ino ndanyitirwo, ino yanyitire, ino rugano rwanyitire nie twaima turere twari atatu twaima meci turikaniire wega ni tugutungana tuthie na kuu Railways nigetha tugethe ngari iria tungiia handu hakirite handari na andu megutuona kana hatari na inegene. Twaima twakinya Railways haria twakorire ngari yarugamire mbere itu, tukiona ngari ni yarugama yari na mutumia na muthuri na mwene. Tukiona riu ri ngari ino ri niyo tukunyita, niyo tukurutira andu acio bunduki, twamatica na bunduki ri ni megutunengera ki, ni meguingira ngari-ini. No nie ndiamenyaga atiriri, tutire mundu wamenyaga atiriri ngari ino irugamite gate-ini kwa Minister wa Internal Security, tutioi. So twakinya haria twamukuhiriria hindi iyo ya kwari kwa micuki, twakinya haria twakuhiriria ngari iria twakorira muthuri ucio na mutumia wake marugamite hau, muthuri arugamite ngari-ini, mutumia nake ari thutha wa ngari. Aca mutumia wake ari mundu mari andu mokite kura tukire kumenyera thiini wa statement-ini ciao ati mokite kugura ni plot hau methaga. No ithuĩ twarĩ na bata na ngari ĩrĩa tondu ni he mundu kwari na broker cietagia ngari icio, riu wakiona ni mukumwenderia. Riria riu twarutire bunduki ri mutumia uyu ri nionete thigari iria irarangira mucii kwa micuki mena muthuri we, ona ni mamageithanitie nacio, no ithuĩ tutioi tondu ithuĩ ni guka tuokite, ni guka tuokaga, koguo tutiamenyaga undu ta ucio. So riria twarutire pistol yonererio muthuri we, mutumia ndatikirire da cooperative. So ni kuga augire mbu nake anjia kura. Nie ngiona orari ngari ino tutiehota gukinya nayo, tutihura rithathi haha tondu twahura rithathi ntwetanira na ngari ino ri tuora tukue muthuri we ture nake. Ngari ino tutihota kumira Thika Road kana tutihota gukinya ndu wa borithi tondu ni megwitana.
so ngiona nä kaba nyite mutumia å yå nyingä nake ngari-inä ngä guthå mutumia å cio ngä må nyita nake å rä warä na pistol na må thuri nä aingä rire ngari-inä gä å ka gä coka mutumia å cio ngä må cokia ngari-inä no hä ndä ä yo araiga mbu rä arä a ä maiguire arä a maramani kwa mä cuki so makiuma nja na makianjia magä korwo nä maraniämu rä u å rä a wä ngari-inä thä inä anjä raga atä rä rä we wahå rwo rithathi no niä ndirona må ndå egä kui-inä ndirona AP rä no ngä gita na må tumia å rä a ngä ingä ra ngari-inä twakå ra ngari rä nao rä u ngari-inä tondå ndarä ndereba rä nä ndonire thä inä wa driving mirror-inä ngĩona ngari rä u ä ngä ä raima kå kwa mä cuki na thigari iria ikähaicanga so hakä gä a ihenya gå teng'erania tå gä teng'erania nä å ndå wa ä no yarä 406 nä yateng'erire må no nä ndamä teng'eretie må no ndakorire T-junction na nä å ndå wa kuna ndä ihenya-inä rä ngari ä kä rå rå ngäti-inä ä kä gwa na ä kä hå ra ngäti ene so thutha wa ndagä ĩmwe ta sekondi nini nä guo ndekorire ngä rutwo ngari-inä nä borithi aya na ngari ä ngä rå gamä te handå arä tå kä rutwo hau no å mwe witå nä orä te ndimenyaga kå rä a orä ire tondå niä ndarä unconscious ngä rutwo ngari-inä ä rä kå so ingĩakuire nĩ gĩkuũ nĩ ngari ingĩakuire ndarĩ na ikuũ cianyumĩte thutha nyingĩ mũno ndingĩakinyire Thika Road ndirĩ kũndũ nyonaga rĩu hau niĩ nĩ kũhonoka ndahonokire tondũ harĩ na njĩra ciothe maũndũ mothe mbere na thutha kwarĩ na gĩkuũ. Arauga rĩu nĩ hĩndĩ amenyete indo cia werere ititeithagia. Wĩra ũcio ti wĩra wĩna kũrĩa ũrĩ tondũ na mbeca icio mũkuona rĩ nĩ cia kũrĩa tondũ mũrathiĩ mũkarĩa wona gũkorwo wĩna ngiri 20 mũthenya ũmwe noguo mahitaji marĩa ingĩ tondũ noguo irabu nyingĩ na noguo araha nyingĩ noguo ũratwarwo kũrĩa andũ acio maragũkuonia nĩ mara spend na ihenya tondũ noguo megũcoka mũciĩ na ihenya so ti ũndũ ũngĩrahĩra thutha-inĩ ũcio tondũ ingĩũrio na ndagĩka ĩno njũrio kĩrĩa waiyĩte rĩ nĩkĩ ndingĩhota kuonania nĩ indo ciarĩ cia waste nĩ mbeca ũkona na ũgatũmĩra ũrĩa gũtagĩrĩire na thutha wa kahinda kanini rĩ ũgĩkora ndũrĩ kĩndũ na kamũtugo tondũ nĩ irakĩoneka raithi rĩ ũgagĩcoka ho no kuma 2015 205 nĩguo rĩu ndacokire kuona rĩu nĩguo mbara yanjĩrĩirie andũ kũragwo arĩa twathiaga nao makĩanjia gũkua gũkĩanjĩrĩria ngĩanjia kuona rĩu nĩtũrathiĩ mwathiĩ na gũkũiya mũgĩcoka mũgakorwo erĩ hatirĩ nĩ makua mũgĩthiĩ rĩngĩ ũgakora ũngĩ ũmwe nĩ akua so niĩ ndingiuga he kĩndũ ona kĩmwe ona niĩ nguga I was rescued not arrested. We mũici mũndũ ũraiya kĩndũ kĩene ũmenye thikũ ciaku nĩ ndare tondũ nĩ ũrĩnyitwo na waga kũnyitwo nĩ ũrĩkua andũ arĩa othe tũiyaga nao rĩ nguga niĩ no niĩ ndũraga ona ũrĩa twarĩ nake gĩko-inĩ gĩkĩ akĩhonoka akĩaga kũnyitwo ndatũraga nĩ akuire koguo ũici ndũrĩ na irĩhi na ndũngĩrĩha ndũrĩ marĩhi tondũ agĩkorwo marĩhi maguo nĩ maya rĩ ti mega njikarĩte mĩaka 16 na no ndonaga tarĩ o kaũndũ raithi tondũ nĩ ũkũruta bunduki ĩyo mũndũ oe moko igũrũ nawe mũtunye kĩndũ gĩake ũkona kaũndũ kau ge kahũthũ mũno. Katiba kaugĩte article 49 kaugĩte wĩna right ya kwaga kũbeana evidence ĩrĩa ĩrakũ-incriminate na njĩra ya kĩthũngũ yugĩte you have a right not to give a self-incriminating evidence. Kũni kuga atĩa we ndwagĩrĩirwo nĩ kuorua we nĩwe woragire ng'ania ndwagĩrĩirwo nĩ kũthi kuga atĩ ĩĩ nĩ ndamũragire kana we nĩwe woire watunyire ng'ania kĩndũ ta thimũ yake kana mbeca ciake wĩna right ya kuga ndwĩna right ya kuga atĩ nĩ niĩ ndekire mabĩtia acio ndĩrathitangĩrwo wĩna right nginya kũrũo kĩũria nĩ mũborithi nokire na wage gũcokia wĩna right nginya gũtwara thĩinĩ wa police station nĩ mũborithi akũnyitĩte na wage kwandĩka statement wĩna right ya kuga ndikwandĩka statement nginya wakiri wakwa akinye
na wina right ya gukira na kwaga cooperate niki tondu ti obligation ya mundu ria uthititwo kana unyititwe gutetheria borithi gwika investigation. Riu no kwirira arerira na rikorwo ndiatwikire muici. Ni ndari na family iria ndari nayo, ndari na nginya na mwana. No theu kuringana na uria njigikarite miaka iyo yothe na muiritu akirio munini ndari nginyitwo ndari miaka 27 na akiakirio munini gukingira ndari na miaka iyo 26. So ni undu wa gugikara muno ri onake ne gukua ngoro ona family iyo gagikorwo riu ti yakwa ndigiuga ni yakwa ndiki no ikorirwo ni itu tondu ni ndagitigire na kuria nja no ndimwerire riu tondu ire muturire wao ugu na magithii so ndigikiuga ati family ni haria iri no ndimwire haria no ndimwendere mahinda mega onake no na akiririkanage na mwana ucio no ndimendere mathie na mbere na mundu ria ndonaga mukigu ri kana ndakoragwo ndina mbeca nyingi kumukira ati tondu ndaiya ri umuthi tondu ari maga mabuti na ku gicagi-ini ri umuthi ye gicagi ena ng'ombe ena mburi na family is stable no nie ri ndari mundu ndona ndi mundu mugi kana muju wa njiri nie ndi njera ndina orimu riu no ukirimu. Arauga ureri muru ni wacungiriirie aingirire wikinae. Riu ndina ingiheo chance njirwo nyume umuthi uyu no nyende no ngene muno tondu no nyanjiririe maisha makwa upia na maundu maria thomete haha ni maingi no hote ku catch up maisha makwa ukwanjiriria muturire wakwa na no hote nginya na guthomithia mundu ungi okire njera tanie ndakana kinye njera no hote gwika kuthomithia youth tondu unyinyi naguo no utumaga andu maingire thiini wa crime ona nie mwene ni nyonaga ni wachangiire na kwaga kwimenya ona tena ona society yo nyene tondu ni ukoraga andu ari riu mostly guhe muhiano andu ingire me guku thiini wa njera ni ukoraga background yao ina ningi ni andu akuma mena mathina ma kimuci na mathina macio magakorwo magichangia na njira imwe kana eri ingi ekore thiini wa crime. Miaka 16 ri he miaka imwe itangikwira uria ndekire tondu kuringana njera uria yahanaga tarumande ndiri undu ndekaga tondu gutiga kiri na rehabilitation program okorwo ni condemn riria ndatuirirwo gukua ni gucenjerio ndacenjeirio gikuo ni president Kibaki 2009 mbere iyo ririo ndaikaraga ku condemn gutiari handu undu twekaga koguo akoretwo hingiirwo kundu ndakoragwo hingiirwo ku no thutha ucio ri tondu nginyitwo ndari drop out wa standard 7 ni ndacokire thukuru ngika KCPE na ngitindika ngika KCSE ngika pararigo ni thomeire pararigo ni ndeithagia bungwa guku maundu ma pararigo kumeke magoti counseling ona ndi na maratathi haha ma certificate iria ngikite counseling na ona leta riu guo riu no ndirageria thutha wa gwika macio mwangi ni riu ni gucora njoraga bado oguo niguo ndindika muturire wakwa ngeragio gwetha knowledge iria ngiteithia ndairikia kuma haha ngagithii na mbere na muturire wakwa. Niarahoya urekeri. Maester Maromba na bibi yake Wambui mimi niliwafanyia kitendo pale Juice na ningependa kuwaomba msamaha kwa sababu mimi wakati huo nilikuwa kijana mdogo na sikuwa ninajua consequences za crime. Saa hizi mimi nimekuwa machua na nimejutia zaidi. Ile muda nimekaa kwa Njera nimekuwa na changamoto nyingi sana. So ninawaomba na sio nyinyi peke yenu, mwingine yoyote hata kama simkumbuki jina ama simjui na nani, nimeshawahi kifanyia kitendo na society at large, ninawaomba msamaha kwa sababu sikuwa najua vizuri sana vyenye nitakuwa baada ya mwisho the consequences of the crime. Jetagwo Simon Kibe na eo ni tafarira ya Njera-ini citu.